mwiroreri wa Kameme TV ni hwaini mwega toko tugicemania nawe na ni ngwira nditanjugu na wanganga thire itarihaga no wa murogi na umuthi ni ndoka ha kuriha thire twinakoe tuna tukiaria horo igi shares tukaria horo wa kuonjorithia nacio no nderetio tutiakoe tukimiriki na ngikwira ati nama ni twakorwo tugicokeria nderetio nigetha tukorwo tukimihinyia hwaini wa umuthi ndoka kuriha thire ucio ngakuririkania wenda kwaria na ithe thiini wa namba cito cia thimu ni 2112 kana wigire thiini wa rurenda Kameme TV Facebook kana Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi njugu na wanganga ni hingurirwo andu othe tukorwo tukiaraniria gagucokeria kuri mugeni witu ndagitari. Thank you bwana Njogona. Yes. Ndika ni ugukidia ugeithio mwirori ukimuririkania tondu tiria mbere agikuona. Mwirori ni ndakugeithia hwaini wa muthe na ngokwira karibu rege tugithie na mbere na nderetie no itu yohoro wa wonjorithia na ta reda mwirete kitagwo ndagitari irongo wa macaria na wiro cio niguo ndutaga wa wonjorithia. Ni wega fiu na toka kunyita ugeni gukwa Kameme TV na ndereti yaku ya shares ni guciririe mawoni maingi muno andu makienda kumenya hatu akwa tukimenya wega ri niki tungienda kumenya makiria ndari kana twi nawe ni twamenyire shares ni kuga atia ni gacunji ka mundu kana igai ya kambuni hari gukorwo umwe wale ameno toga thini wa kambuni yo tukimenya uria tungicigura tukimenya uhoro wa capital markets tukimenya uhoro wa Nairobi securities tukimenya maundu maingi tugithie nginya tukigura umuthi tuka kumenya ni kambuni riku tukugura uria tugucitigira ciana citu maundu maria twakao tukimenya maundu macio mothe ni mutwenda kumenya thini wa umuthi na twanjie uria mundu akorwo akimenya ni kambuni iriku tukao tukigura shares thini wacio. Okay. Uhoro wa mugurira wa share turaugire hindi wenge mundu uri akoragwo na utauku muingi wa kugura share ni mundu witagwo broker. Ni ma na mundu gwitwo broker ri tukicoka tukiuga mundu ucio ni mundu hetwo marwa ni andu aria me watho thiini wa bururi witu wa Kenya wa kuhe mundu marwa ahotage kuguranira share nacio ni andu a Nairobi Securities marutaga wira na andu Nairobi Stock Securities Exchange. Koguo ri broker we wathie kwi broker kiuga urenda kugura share he maundu maria akiroraga undu wa mbere uria aroraga ni uria kambuni na ikoretwo igigithie na mbere. Reke tuge broker aguraga share yaku akirora rucio rwa kambuni yo ruhana atia kwina ngahe haikoretwo thiini wa kambuni yo cingituma bei ya share yo ikuruke agicoka agakirora mundu akoreta tuge ni share yaku andu taria marutaga wira kambuni cia kurima hindi tariu kwina uhoro wa gukorwo kwina gutire na mbura tukiuga uhoro wa production kana meciarire ya kambuni cio ni thiaga thi ni undu wa migunda ukorwo igithia kondraririkana wega wakorwo thoko-ini gutire na irio maundu macio mauka mahutitie nginya utonga wa kambuni ndirahota kuonjorithia na njira njega. Okay. Kambuni riu koguo broker ni egukirora maundu mau maingi muno agagicoka agagika muthabu make akauga atiriri kambuni ino ri rucio ri turona ihana atia riu kuringana na ujumbe uria egukorwo akiona riu ni ekwata ugikwira kambuni ino no tugure hihi tumiendie ta rucio thutha ikucigana ona kana tugure tweterere reke tuge atiriri broker akigura share he maundu mangicokaga karora kana muthenya uyu ni uriku tondu tariu reke tuge ta January ni January he maundu maingi muno ni andu makoretwo mahuthirite mbeca thiguku-ini ciana ni iracoka thukuru koguo market nayo ndikoragwo iri njega muno tondu nao matire na mbeca mweri wa mwanjiri wa mwaka kwambiriria tondu no matire mbeca andu mbeca cio iria kana iria twitaga cirathiruka iria ci circulation ni ti nyingi koguo igahutia nginya thoko yo cenjia thoko koguo igakorwo nini na githungu kana ni kimoni moni tumitaga January effect hindi yo naguo broker no akugurire share tondu mahinda mathiete nacio share ni igokembiriria kwambata tondu andu ni mekucibatara undu uria ungi naguo wa bata muno kurora hindi ria broker arakugurira share kana rirathurania kambuni ni horo wa mirifu wa mathabu uria maigitwo ni kambuni kambuni ingikorwo ni tuona ni yambiriria gukiheana mathabu mega turamikire faida njega oguo na tureciria ni tuguthondeka nene
na kĩo kĩu nĩ kĩonereria gĩa kuga share ĩyo ũngĩmĩgũra nayo nĩ igakorwo ĩ share njega tondũ mathabu marĩa kambuni ĩgũgĩthondeka rĩ maciaro marĩa twĩtaga dividend matigagĩkorwo marĩ mega nĩ kuga tũgwire dividend tukiuga atĩ nĩ ũtonga ũrĩa mũndũ akorwo akĩgaĩrwo mũico wa mwaka kũringana na shares iria nacio koguo rĩ kambuni ĩngĩkorwo nĩ ĩragĩthondeka mathabu mega nĩ kuga onayo nĩ kambuni njega kũgũra angĩkorwo rĩu ningĩ kambuni ndĩragĩthondeka baida nĩ kuga rĩu andũ othe nao nĩ mora gũtirĩ mũndũ ũkwenda kambuni ĩragĩthiĩ ĩgĩtebebaga koguo nao andũ makora ngĩthoma ũhoro wĩgiĩ shares handũ nyonete kĩndũ tũreta bulls and bears ngaona atĩ nĩ mũtugo wa ũgũri na wendia wa shares ndiũ kana bulls tũgũgĩthiĩ ũrĩa tũgwĩcita no ndikwenda gũcita na rĩtwa rĩa Gĩkũyũ mĩtugo ĩno nĩ ĩrĩkũ ĩkoragwo thĩinĩ wa ũgũri na wendia wa shares reke tuge thoko rĩ thoko mĩtugo ĩrĩ yo wa gweta ũhoro wa gĩthũngũ bearish and the bullish nĩ rĩrĩa thoko ĩgacĩrĩte na rĩrĩa andũ othe marorete share ĩyo rĩ nĩ ĩratũratia andũ othe koguo makarora nakũu okay na rĩu rĩrĩa nayo share ĩrorerwo rĩ nayo tukauga this is a bearish market koguo rĩu andũ matikoragwo nao makĩrora nakũu na ĩyo nayo rĩu nĩ tũrugĩte rĩrĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩtwaragia atĩ thĩinĩ wa thoko ya share bei yayo nĩ ũhoro wa kwendwo andũ arĩa demand and supply andũ arĩa marenda kũgũra na andũ arĩa marenda kwendia koguo rĩ angĩkorwo rĩu nĩ yakinya handũ rĩu nĩ yagĩa bullish kana nĩ rendwo mũno nĩ kuga atĩ thogora ũcio thiaga ũkĩhambĩte agũri nĩ aingĩ gũkĩra arĩa marendia nayo thogora ũkagĩra na rĩu ũngĩona kĩonereria ta kĩu rĩ nĩ kuga ũngĩona handũ marateng'era ti handũ hihoru no he kaũndũ kangĩ tũcokaga tũkera mũgũri wa share na gĩthũngũ hũthĩre gĩthũngũ kiugo gĩa gĩthũngũ kana ũrĩa ĩtagwo handling behavior tũkiuga atĩrĩrĩ rũru rwa ng'ondu rũrũmagĩrĩra ng'ondu ĩmwe no rũtikũmenyana hane mbere kana irima ona ĩrĩa ya mbere ingĩra irima ciothe ikaingĩra koguo mahinda mamwe rĩ no mwonjorithia no athiĩ akagũre share ya kambuni ta ĩyo no gũgakorwo kwĩna kaũndũ karathondekwo kambuni-inĩ ĩyo na kwanahanĩka gagatũma andũ kauhoro tu gakaugwo kega ga kambuni no tiguo kũrĩ andũ othe magateng'era gũcigũra na ũgacoka ũkahĩa moka yumĩria thĩinĩ wa kambuni andũ othe makorwo makĩhĩa no tuge atĩrĩrĩ mũndũ toĩ mũno ũhoro wa share nĩ maroraga rĩrĩ andũ aya magũraga mashare aya ega nene bũrũri tondũ nĩ tũmoĩ rĩ ũngĩona andũ maraikia mbeca ciao tugaga atĩrĩrĩ no kũhũthĩkĩre hena kaũndũ moĩ tũtoĩ andũ aya nene koguo mũndũ agĩkorwo handũ ũrahota kũmenya kĩrĩa andũ arĩa nene maragũra nĩ wega ũmarũmĩrĩre tondũ matiteaga mbeca ciao na nĩ matongeire thĩinĩ wa thoko ĩyo njoke njuge atĩrĩrĩ ũngĩkaigua kambuni yothe nĩ ĩraheana kĩndũ gĩtagwo bonathi kana nĩ ĩkũheana kambuni ĩyo ti njũru kũgũra bonathi nĩ kuga atĩrĩrĩ ngwendaga kũria bonathi wĩna share ithano kambuni thutha wa gũthondeka mathabu mayo kana kũiga mathabu mayo rĩ ĩkauga we wĩna ithano rĩ nĩ tũgũkũhe mwe share tũkuongerere haicio wĩna cio koguo ũngĩkona kambuni yothe ĩrauga nĩ tũkũheana bonathi kambuni ĩyo nĩ njega kũgũra tondũ rĩrĩa kambuni ĩyo yatangatha nĩ ĩkũheana andũ othe nao mateng'eraga mathiĩ makagũre share ĩrĩkũ koguo kĩrĩa tũgwĩtaga wendo kana demand ya share ĩyo ĩgathiĩ igũrũ na yagathiĩ igũrũ rĩ githembe itokinya gĩthiĩ igũrũ koguo nĩ njega kũgũra ko hau okorwo ndagũrĩte ndathondeka mbeca gĩcokia makinya bara nginyo hanini rĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩtwaugire kahinda rĩrĩ tũthiĩte gũthurana nĩ kahinda kega mũno ga kũgũra shares ningĩ nĩwatwĩra atĩ ũmũthĩ mweri wa mbere wa mwaka nĩ ũkoragwo wĩ mweri mwega mũno kũgũra mũndũ wa gwetereria thogora wambate hihi nĩ kũrĩ mahinda mangĩ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora nĩgetha ũmenye haha nĩho hega thogora ũkoragwo wĩ thĩ ngĩiga kĩgĩna gĩakwa ngamenya ndĩkĩigaga mweri wa mbere ngagũra shares reke tuge atĩrĩrĩ tarĩu tũrorete ithurano ũguo ngerekano waheana hĩndĩ ya gĩthurano hĩndĩ ciothe rĩ tũraugire mũndũ ũgwĩtwo mwonjorithia kuma na nja nĩ kũruta rutaga mbeca ciake agathiĩ na onjorithia na nja nĩ aingĩ mũno gũkũ Kenya gũkĩra andũ arĩa me gũkũ tũmĩtaga local investor kana onjorithia gũkũ na rĩu rĩrĩa mehera ũhoro wa kwendwo gwa share agathiĩ thĩ koguo bei nĩ ĩthiaga thĩ rĩu naguo hĩndĩ ĩyo nĩ njega kũgũra koguo tarĩu hĩndĩ ĩno ya gĩthurano rĩ mũndũ ũkwenda kwonjorithia na share tondũ bei ĩ thĩ no agũrĩre haha etereire
tungirikia guthurana share nĩ kwambĩrĩria kwambata koguo nĩ hĩndĩ njega mũno Mũnjorithia nĩ abatie gũcoka kũrora mathabu ma thomo rĩ kambuni nĩ cokaga ikahe kambuni ciothe ciandĩkithĩtio thĩinĩ wa Nairobi Securities Exchange ciĩ watho wa kũheana kĩndũ twĩtagwo warning ya faida kana profit warning kambuni ikaheana warning ya kuga nĩ tũra expect kana nĩ twetereire faida itũ ĩthiĩ thĩ mwaka ũyũ tarore mathabu mahana koguo rĩu mwonjorithia rĩ nĩ abatie kũmenya angĩona kambuni yaheana report ya muthemba ũcio ndũbatie kweherera no nĩ tuonete kwĩ kambuni ingĩ cikoretwo na tukiuga na kĩmonimoni tũgire hora corporate governance kana ũtwarithĩrie wa kambuni kwĩ makambuni nao mekaga oro ũguo nĩguo ciethiĩ thĩ metereire kũgũra tondũ nĩ yathiĩ thĩ tondũ inyuĩ mũkũmĩũrĩra tondũ nao nĩ maramenya rĩngĩ nĩ mathabu tũmĩtaga na kĩmonimoni creative accounting kana mathabu mau rĩ nĩ mũramenya nĩ kũmahĩngĩca mũmahĩngĩcĩte koguo andũ makora nĩ kuga oene makaruta wĩra ũcio nĩ wega biũ na niĩ mwene niĩ nguga tũkorwo tũkĩnyua maĩ hanini tũkorwo tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho mwirori ni akigwa uria ugi urathi na mbere kumatira ngogo guku ici ni cia shares tuko tukirunga ndoko tukiaria maundu maingi ginya uria ugiko kimenya kuri ugigura na ginya gakwira ni mwiri uriku kugura ni kahinda kariku kega ga kugura ririkana okoro ina woni okoro ina kiuria ni thiini wa namba 112 kana Kameme TV Kenya mwena wa Facebook na mwena wa Twitter ndumiriri icio ni tuko tugenda gucirora na gucithoma ona haha nigetha nari tukimenya haria turi thiini wa Ngundu na Uikaro ndagitari tugithie na mbere muthenya wa ira ntwakorio tukiuga ati kuri andu magura shares nigetha macoke maciendie acio ni andu muthemba umwe na ni kuri gikundi kingi gikigura shares geteira kugia mbeca cia mwisho wa mwaka nicio twitaga dividends ngenda kumenya uria dividends ciko cigitarwo nigetha tumenye niki gituma arimo kaigwa kambuni ni yathondeka utonga muingi no igwa kiri andu maragairwo ni kindu kinini muno thegio reke tuge atiriri undu wa mbere dividend kana macero matanaheanwo ni kambuni gwika mathabu mao ma mwisho wa mwaka neka kiuga faida eno niyo twathondeka no riri kambuni cie mawatho ma kuga mwathondeka mbeca ici ri mubatie gwika atia nacio na ni kuri watho ukiri wa dividend tuge atiriri dividend kana maciaro moyagwo o kambuni tore turaugire unginyita mugate ugae icunje mundu ni ekuona kibande giake ri tuge shares iria ciothe ci thĩinĩ wa kambuni ĩyo rĩ na faida ĩrĩa yothe yathondekwo nĩ kambuni ĩyo rĩ ũngĩenda kũmenya dividend woyaga mathabu ma kana faida ya mwaka mũgima ya kambuni ĩyo ĩrĩa yathondekwo ũcoke ĩrĩa maugĩte nĩ mekũrĩha tondu faida yothe tiyo ĩrĩhagwo tondu kwĩ faida yoyagwo ĩkerwo ĩno nĩgũthiĩ ĩgacokio thĩinĩ wa wonjoria wa kambuni nĩguo kambuni ĩgĩkore koguo matigari marĩa megũtigara weka maũndũ mau mothe na warĩ kĩrĩha igoti woya faida ĩyo ũkũgayana share ciothe cia kambuni ĩyo rĩu nĩguo wone kĩndũ gĩtagwo rĩti kiria gigutigara nikio tukugayana ko kiria giatigara nikio njagi gukorwa ndina gacunje kaigana atia ga kambuni no horithania maita yone mbeca iria ciagoko makinekera itua riri ria gutua ni mbeca iriku tugucokia thiini wa kambuni ri rituagwo no tondu uria nie njui ndina shares ona ni ndi umwe wa ene kambuni iyo gwikaga uguo itua ria mbeca iria gucokio ri directors a kambuni ni makiri na mwerekero uria marenda gutwara kambuni naguo koguo ri marora mwerekero uria menaguo magacoka makorania atiriri mbeca ici iri twina cio ri mwerekero uria twinaguo ri ukuruta mbeca ku na twitikire tuge atiriri ta onjorithia gukomba na mbeca na njari ni goro gukira kuhuthira iria uciarithitie we tondu ici ni ciakwa citirari ndugukirihia koguo ri nikio ma directors makiugaga atiriri kana atongoria kambuni ici twina cio na thiini ici twagithondeka nicio tukuoya tunjorithie koguo ri matua itua riu macoka magathie kwi ene kambuni riu na nio shareholders na shareholders magakiheo riboti iyo o niguo tufatie gwika magakihitukia kana makarega to nginya mahitukie no marege maugithio tukwenda kuria mbeca citu ni ciganio ciothe aya ni wega muno undu ungi ingienda kumenya hari dereti kana thuguri ya shares
niĩ ndĩna shares tuge mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 30 thĩinĩ wa kambuni. Shares ici nĩ hakinya handũ nĩ ndenda gũthamiria mũndũ ũngĩ kana ndenda kũgaĩra mũndũ ũngĩ. Mũtaratara wa kũgaĩra mũndũ ũngĩ nĩ ũrĩkũ? Reke tuge atĩrĩrĩ, thikũ ici nĩ kwahũthire tondũ ngũkũhe scenario ĩrĩa ngũkũhe maũndũ merĩ. Wĩna share na nĩ ũrenda kũgaĩra mũndũ. Koguo rĩ, igai rĩu rĩ, we rĩkũgera o ta ũrĩa ũngĩtua kũgaĩra mũndũ yaku. O ũrĩa tũgaya mĩgũnda itũ. O ũrĩa tũgayaga. Na angĩkorwo ndũkĩrĩ ho rĩ, cikũgera kwa mũndũ wĩtagwo administrator. Administrator rĩngĩ ta nĩ thirikari. Ũkorwo tarĩ ho. Koguo cikũgera kwa thirikari, cithiĩ cirorwo kana nĩ cikĩrĩ kuo process iyo yothe, icoke ikĩregistrwo na ũndũ ũcio ũtangathwo na indo ciaku ũkĩgaĩrwo. Na nĩ process. No ngĩkorwo ũkĩrĩ muoyo rĩ, no gũthiĩ kwa registrar wa kambuni na tũgĩcenjie njuge ndenda cigaĩrwo mũndũ ũyũ. Citwarwo kwa ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũkĩhutia kana kambuni nĩ ya thirikari kana iria twĩtaga cia mũingĩ na ti thirikari cia mũingĩ kana nĩ kambuni ici twĩtaga private cia andũ cia gakundi? Reke tuge maita marĩa maingĩ rĩu rĩ nĩ kambuni ĩrĩa private. Tondũ rĩu nĩ wona korwo nĩ ta shares ici akorwo we nĩwe ũkĩrĩ na share kambuni ĩrĩa ĩkwa Securities Exchange rĩ, itikĩrĩ gwa Central Depository System tikuo cihũrĩtwo. No rĩu ĩno ya private, ta rĩu kambuni tũregister kambuni nawe, ĩyo nĩ raithi kũregister tondũ tũgũgĩthiĩ twandĩkanĩre documents kwa wakiri na tũthiĩ kwa registrar of companies na acenjie akorwo tũrarĩ share igana na nĩ ũrenda kũhe 50 gwĩkĩrĩra 50 na niĩ ndigwo na 50 na tũcenjie document icio twarikanĩra nĩcio ciarĩka. No wage gũkorwo no wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo akĩgũra shares? Reke tuge gũtirĩ mũndũ ũtangĩgũra share thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ mũndũ wĩna mĩaka 18 na igũrũ no wehingũrĩre account. Na mũndũ ũgwĩtwo kamwana karĩa kanini kana kairĩtu karĩa kanini kakĩrĩ na mĩaka ĩtakinyĩte hau, ona wewe mũciari no ũkagũrĩre. No ngũre na rĩtwa na nĩ ngwenda gũgana kĩũria kĩu, ndĩna mbeca ciakwa ndĩrenda gũkorwo ngĩgũrĩra mwana wakwa shares. No thiĩ ndĩmere ici mbeca nĩ ciakwa no ciandĩkwo na rĩtwa rĩu rĩrĩa gakinya mĩaka ĩrĩa cigacenjerio rĩu cikorwo nĩ ciake rĩu gũthiĩ na mbere. Reke tuge atĩrĩrĩ, tondũ mwana ũcio ndarĩ na watho wa gũkĩingĩra kĩndũ gĩtagwo contract, we ndangĩhota kũgũra ũguo. Rĩu no mũthire mũkĩandĩkanĩre marĩtwa jointly niĩ nake. No gĩthomo kwa broker waku. Thogora ũyũ tũigua mũndũ agĩthiĩ kũgũra shares, ũkerwo no nginya ũgũre cia mũigana wĩho kana namba ĩho ya shares. Thogora ũcio wa shares ũtuagwo atĩa na nĩgetha makinyire iria nini biũ ingĩhota kũgũra, nĩ mathabu marĩkũ makoragwo mekĩte? Reke tuge atĩrĩrĩ, gũthiĩ ta rĩu kwa Nairobi Securities Exchange to mũthĩ gũtirĩ share iria minimum kana maximum ũngĩrũrio kũgũra. No ũrĩa gwĩkaga ta rĩu kambuni ĩgĩthiĩ rita rĩa mbere kwendia rĩ, nĩ maugaga rĩngĩ minimum na ikoragwo ibangĩtwo tuge ta baskets kana kĩondo, tuge 100 kuma rĩu toguo kana 50 shares minimum 100 shares. Ũkerwo ũgũre share ĩmwe nĩ ciringi 10, no iria nini biũ ũngĩgũra nĩ 500, koguo no ũrehire 5,000. Hakinyaga nĩ twagũra shares cigatoka cigatuĩka atĩ nĩ ciaingĩha mũno tũgacokerio mbeca. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩ hau tondũ nĩ ũkoraga rĩmwe mũndũ agatĩte mũno akauga ni ndaigĩrĩire 50,000, thutha wa wiki igĩrĩ ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo njokerio ciringi 2,000, 20,000, 30,000 nicio ciahũthĩka kũgũra shares. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere hau? Gwĩkaga atĩrĩrĩ, kambuni hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kambuni ya rita rĩa mbere ĩrendia share. Kambuni ya rita rĩa mbere nĩyo mwĩta IPO, Initial Public Offer. That's the thing. Ndĩ mũthomu nĩ ndaigua kaũndũ kau nĩ karaingĩra. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo inyuothe rĩ mũgĩthiaga kũgũra share, koguo mũndũ agakĩruta mbeca ciothe nacio no ũmenye mbeca cianyu itirĩ gĩthimo, no share harĩa nĩ irĩ gĩthimo, rĩngĩ nĩ ta share 1 billion kana billion ĩmwe. Koguo ona mũngĩruta mbeca cianyu cigana atĩa, share iria ciĩ kĩondo-inĩ kĩrĩa nĩcio mũkũgayana. Koguo rĩu ũrĩa magĩkaga andũ arĩa marendia shares icio rĩ, no mauge nĩ kũrĩ watho atĩ local investor kana mwonjorithia wa gũkũ thĩinĩ wa IPO nĩ abatie kũheo kiwango fulani, no nginya iheanwo kiwango gacunjĩ keho ga kambuni no nginya.
no nginya kaheano nake foreign investor kana mwonjorithia wa nanja akue kigina kiria ni kuga atirire na institutional investor ni kuga mundu ta NSSF andu aya makambuni maya manene maya makoro go Kenya atwa kugura nake nao ni mari kigina kiao ni kuga atirire inyue mwe onjorithia guku Kenya Roko investor niyo turete na githongo iroko investor iria cianyu mwikirwo kiondo kiria gutire hindi ingiha koguo muria murekirwo aria mareka mathabu mauge atirire kuringana na share iria ciwi haha ri na andu ni marehire mbeca ciao nyingi ri tukumahe githimo kuringana na undu muna koguo murethimirwo kuringana na ringi tuge mundu wothe aheo turia tunini ndukae kwaga o mundu ko tikuga ino thoko ya shares ti ya mundu uri arokire tene uri wokire wa mbere ati mbeca igire ciothe no nginya cikorwo andu amuco neo magutinio gwenda kuria horo wa shares na kumenya utonga ona ti utonga muigana wa kambuni ni kuga ati shares iria twagura ingiciringithania na gacunje kaigana rimwe ni kuga ucio niguo utonga wa kambuni iyo kana reke tuge atirire utonga wa kambuni ungenda kuthima to muthiri uguthie worore bei ya share ira rauma kuria kwa Nairobi Securities Exchange tuge rauma ciringi 10 na share iria kambuni yo yaheirwo ni watho wa kambuni kuheana ni bilioni 1 ufatie kwa ciringi ira ya share 10 ciringi 10 ira share ira rauma uhorithania maita na bilioni shares iria kambuni yo inacio riu ungenda kumenya utonga wa share kana value kana kindu twitaga na githungu market capitalization ukwoya price ya share kana thogora wa share uhorithania maita na share ciothe cia kambuni yo uone kuga ati kambuni yo ngiuga ni yahinga wira umuthi yendie indo ciake ciothe icio nicio mbeca ingikorwo ngigwatira no wanyita tugithi na mbere kuigithia na shares na kiuria giki nikio kaingi kimakagia onjoria ngenda kumenya wigiririku wa wonjorithia uyu kana kiria twitaga safe how safe wigiririku wa thuguri ino ingigithia mbeca haria ndina mate mbeca icio citiko cikinywa mai kana ciko cikiurira ni thoko njega gukorwo ngiiga mbeca ciako reke tuge atirire kuringana na uria maundu ma Kenya riu mathiete ri na mawatho maria makoretwo mekuo ri ndireciria ni gukoretwo riu na hinya thina wa mawatho ma kuingihia kindu gitagwo confidence oigiririku wa makambuni ati we ungikira ciringi yaku haria ni hinya muno ukamite no tuge atirire kwi mahinda magikoretwo ku tukona ngahe thina wa makambuni tondu makambuni na makorwo no mitugo itari miega uici wa mbeca ugathukia ritwa ria kambuni na riria ritwa ria kambuni ria thuka thina wa thoko na tugire thoko eno andu ari ingi maguraga thina wa thoko eno ni andu aria maumite nanja na andu ananja matihana ta andu guku Kenya hitwario ria kuri ni andu mendete kindu gitagwo uigiririku wira-ini na riria waga acio ni kweheria meheragia ni kuga ati ritwa ria kambuni ringithuka ni mbeca cia mauthi ni mbeca meheragia tondu ru matioe undu uri ungikuhanika ni uriku riu ri riria kwahanika uguo ri we wi mu Kenya kana wi mu Gikuyu wa watwara mbeca kuria ri togo gukihia koguo ni ufatie kurora atiriri kambuni yo ri history yayo kana uhoro wa kuria yumite na kuria rorete ri ni amamitongoragia nia riu kiria ingenda ni ati muthia utwire kana no tuhuthire shares kuoya ngombo thini wa fegi na ni kukungi tungigithia mbeca citu reke tuge atiriri turugire wina share yaku to nginya miendie niguo one mbeca no umeige no thie kwa fegi kuria ukikoragwo na account na umera ni ugukenda gukua mukombo na share icio ciaku na uria mekaga ri mekwandikira thiku ici ni horo ni kuri mitambo kuhora computer mekwaria na andu aria metagwo Central Depository System bona maria share cicio ri no kuhingo we ndungiciona ndungicinyita ringi wana cia hingo ri riu eno heo roni ni bengi iyo tondu ya hingithia cia ireko na wakirikia roni cia ciaku coke hingorero koguo to nginya wendie cia ciaku no uthie ukuwe na cio bengi ona korwo hakiri uria makihugaga tondu nona market eno itore kana thoko eno itore umuthi cia ni thire iguru rucio ni thire thi koguo maheanaga gacunje kana thini wa share no maugere gita akorwo share yaku ni ya ta 50
mauge 50% ya 50 niyo tũgũkũhe rũni. Nĩ kũndũ kũngĩ tũngĩgira mbeca citũ na ihenya tũkorwo tũkĩambũra hema ĩno. Reke tuge rĩu tiga ũhoro wa gũgĩtwara gũkũ thirikari ĩkoragwo maratathi ma thirikari na mũcio twĩtaga treasury bills kana treasury securities na bonds. Mwiroreri wa Kameme TV indo icio igwa tukigweta haha Kameme TV no tũrĩkorwo tũgĩciarĩria treasury bills, treasury bonds, maũndũ macio mothe no nginya tũtigire atĩ ciringi ĩno nĩ yakorwo ikinyanĩria wendi witũ ũrĩa twĩnayo ngĩra Ngundu na Uikaro haha nĩ kũrũria njĩta Njũgũna wa Ng'ang'a nginyagia mũthenya wa rũciũ Ngai arokurithĩria mbura ya irathimo.